Halo, ĩni, njĩtagwo Chege wa Njokia, ndĩ o mwarimũ ũguo wa guitar, nĩ ngĩbundithanagia kĩrĩa njũĩ, kĩrĩa itoĩ rĩ, ũgagĩbundithio nĩ ũcio ũngĩ. Rĩu ũmũthĩ ndĩrenda tũthome kĩndũ gĩtagwo theory hanini, tondũ andũ aingĩ ngano ũngĩkorwo ũkĩmenya guitar atĩa rĩ, nĩ wega kũmenya kĩndũ gĩtagwo theory, ũkamenya guitar ĩ yothe, kuma haha kĩambĩrĩria nginya mũico. Rĩu ndĩrenda gũkwĩra, ũndũ wa mbere rĩ, maũndũ guitar kana rwĩmbo-inĩ ona to guitar, rwĩmbo-inĩ rĩ, rwĩmbo rũkoragwo na A to G, tugaga A, B, C, D, E, F, G, wakinya G ũgacoka A. Haya, then ũmenye o ciothe rĩ, nĩ cikoragwo na A sharp, cikoragwo ci igĩrĩ igĩrĩ, A sharp, B ndĩrĩ sharp, C sharp, D sharp, E ona E ndĩrĩ sharp, ũgathiĩ F sharp, G sharp, ũgacoka A, ũgathiĩ rĩu ĩgatinda circle ĩthiũrũrũkĩte ũguo. He igĩrĩ citakoragwo na sharp, twĩtaga sharp, B na E citikoragwo na sharp. Haya, ĩyo nĩ nũti ya mbere ũbataire kũmenya, ĩyo nĩyo background, na ciothe cikoragwo na do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Hena lesson njĩkĩte hau ya solo, ciothe cikoragwo na do, re, mi, fa, sol, la, do yacio. Kĩu nĩ kĩngĩ. No rĩu ũmũthĩ ngwendaga tũthome maũndũ merĩ. Rĩa mbere nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, ngũkũhe for example na key ya C. C harĩa ũthakagĩra C rĩ, C ĩkoragwo na C, F, C na G. Ĩni. Ũmenye icio icio nĩ 1 na 4 na 5 cia C. So C nĩyo 1, F nĩyo 4 na G nĩyo 5. Koguo hena 2, hena 3, hena 6 na hena 7. Tondũ twaugire music nĩ 1 nginya 8. Nĩyo tugaga do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Cikoragwo ciĩ 7 no nĩ 8. Tondũ ya kanana na ya mbere nĩ ũndũ ũmwe. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Haya, rĩu rĩ, C hakoragwo na C ta 3 kana 4 guitar-inĩ ĩno yothe. Mũndũ amenyaga atĩa key ĩrĩa anyitĩte? Mũndũ aroraga nũti ya mbere ĩno. Ta rĩu ũnyitĩte C, ũkarora nũti ĩrĩa igũrũ. Ĩyo nĩyo mũndũ aroraga ũkamenya ũnyitĩte kondi ĩrĩkũ kana key ĩrĩkũ. Ĩyo nĩ C, nĩ ũndũ wa ĩno ya mbere rĩ, nĩ C. Na ũrĩa tũtaraga nũti, E, ĩno ĩ free rĩ, ĩkoragwo ĩrĩ E, ĩ free. Wamĩnyita hau fret ya mbere twĩ string 1, wamĩnyita fret-inĩ ya mbere, ĩgatuĩka F. Wamĩcokia, F sharp. Wamĩtwara, G sharp. Tugire twasinya G tũgacoka A sharp, B, C. Ona B tugire ndĩ na sharp, C sharp, D sharp, E. Haya, koguo wakinya haha watara ciothe cioka nginya E, kuga guitar kuma hau guitar nĩ gwĩcokera rĩu. Nĩkĩo wonaga haha guitar nyingĩ cikoragwo na tũnyamũ twĩrĩ haha. Gũkũ kũngĩ cikoragwo na kamwe, haha kamwe. No haha cikoragwo na tũnyamũ twĩrĩ. Kuga ĩyo nĩyo sharp. Ti sharp. Kuma hau guitar nĩ gwĩcokera. Koguo ĩno nĩ E na ĩ free no E. Koguo kuma hau ũgacoka ningĩ nĩ wakinya harĩa mbere, ũgathiĩ E, F. Koguo nũti ĩno na ĩno nĩ ũndũ ũmwe. Wathiĩ F sharp, nũti ĩno na ĩno
nĩ ũndũ ũmwe. Rĩu ngita hau ĩthiĩ ĩgacokerete, noguo ũtaraga ici ciothe. Ĩyo string 2 nayo ĩkoragwo yambagia na B, ũguo nĩ B, yakinya hau, yakinya fret 1 ĩgakorwo C, C sharp, D, D sharp, E, E ndĩrĩ sharp, ĩgathiĩ F, F sharp na G, G, G sharp, A, A sharp, B. Na nĩ twacoka harĩa wambagĩrĩire noho ũkoraga ĩyo ĩngĩ, haha hauma hakorwo na dot igĩrĩ. Kũmaanisha ngita hau nĩ gwĩcokera. Rĩu maũndũ marĩa mothe me gũkũ nomo me mwena. Koguo haha nĩho nuthu ya ngita. Hau hakoragwo na tũnyamũ twĩrĩ. Mostly ĩkoragwo ĩ fret 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12. Kuga 13 nĩyo 1 ĩno. Nĩyo fret 1. 14 nĩyo fret 2. Rĩu ũgakorwo ũgĩka ithabu ũguo. Koguo ũgatara noti ciothe cia ngita. Koguo no nginya ũmenye noti ciothe, gũtara noti. Ingĩkwĩra ũnyitĩre E, fret E string 3. String 3 nĩ ĩno. Ũgũtara ĩkoragwo ĩ G, ĩ free, G, fret 1 G sharp, A, A sharp, B, B D sharp, C, C sharp, D, D sharp, E. Koguo E fret 3 ĩ haha. Koguo ũguo nĩguo ũbatiĩ ũkorwo ũgĩtara noti. Koguo nĩyo ũndũ wa mbere ngwendaga ũmenye ũmũthĩ, gũtara noti ciaku ngita-inĩ. Koguo ũkamenya ngita yothe no ũtare. Koguo noti ĩno F nĩyo ĩno. Na okay, wamenya ĩno ya string 1 nĩ wamenya string ya igũrũ. Tondũ cithiaga citwaranĩte cirĩ erĩ ũguo. Koguo ĩno nĩ E na ĩno nĩ E. Ũguo. Ici nĩyo ngwendaga tũmenye ũmũthĩ. Koguo wĩke zoezi yaku, ũmenye noti ciothe harĩa cirĩ. Asanti sana.